Gio na nyimbo icio twaigua cia gucanjamuka rucini. Nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe. Tabarire no etagwo Inoro rucini tukurehagira na Njoroge wa Githĩnji ni abakumagara o hanini agacoka muthenya wa keri kiumia gĩkĩ kĩngĩ inshallah tondu weekend ino turathi ni weekend ya Easter. Ni weekend ya Easter dito muno ndiria bururi uritohirwo ni maundu na to Kenya tu ne the yothe ritohirwo ni murimu uyu wetagwo wa COVID-19. Jajo ni ambiririe kuheanwo ni heanetwo mabũrũri matiganĩte Rũraya ona gũkũ Kenya no irathie na mbere na kuheanwo. Nayo niyo nderetire tukorwo nayo rucini ya uhoro wigie jajo na murimu uyu wa COVID-19. Ndeto ciĩgie jajo, ndeto ciĩgie murimu, ndeto ciĩgie ũgima witũ wa mwĩrĩ. Kamau wa Kang'ethe ndarĩ na ũgĩ wa gũciaria. Na nikio njerete mugeni na agetikira guka thiini wa studio. Ti mugeni muno guko ni mundu toe, ni mundu oekaine nginya kuria kaunti-ini ya Murang'a. Etagwo Ndagĩtarĩ Moses Mwangi wa Cieko na Thayu. Kuma ndira murimu uyu wokire no njetikire na njuge na ndimucokerie ngatho Ndagĩtarĩ Moses Mwangi ndari aga guka guko studio tumwetete na agatunora iguru rigie murimu wa COVID-19 ni raini yake ari na ugi ucio na nikio tumwetaga. Itemi riake ri tabarĩra-inĩ ĩno Inoro rucini rinyitagwo niwe mwiroreri na njira ya SMS 2248 ugatuma kiurie kana mawoni maku na ithio turia memerekia tukamoya na tukoria mugeni uria twinake thiini wa studio. Ningukuria witikire tunyitanire twarĩrĩrie uhoro uyu muritu ti uhoro muhuthu ona hanini ugumeire bũrũri witu ugumeire thĩ yothe uhutetie matura ona mĩciĩ mĩingĩ. Andũ nĩ makuĩte na andũ arĩa angĩ marĩ thibitarĩ-inĩ no Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ndagĩtarĩ Moses Mwangi geithĩka na karibu sana Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ndageithĩka mũthuri ti Kamau wa Kang'ethe. Nĩguo thengiũ. Na nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kũnjĩta tondũ ũngĩkorwo nĩ ũyũ ũndũ ũndũ ũcio ndũngĩgũteithia ũngĩaga kũ-share na andũ arĩa angĩ nĩguo. Na kwoguo tondũ ndĩkĩrĩ mwena ũcio wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ wega nĩ kũnjĩta ũnjĩtĩkĩrie ngeithie mageithie mũthĩ twĩna mathaa twĩnawe tu nginya thaa 3 ngeithie andũ othe arĩa maratũthikĩrĩria matũra maitũ mothe kũrĩa mũiguaga Gĩkũyũ. Niĩ ndĩ Dr. Moses nĩ ndamũgeithia na ngeithie andũ a kũrĩa gwitũ Murang'a. Ira nĩ ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Gatumbũ nĩ ũndũ wa mathiko. Nĩ waigua mũndũ gwĩtwo Njoroge nĩ athii wa Githĩnji nĩ athii mathiko. Rĩu mathiko nĩ maingĩhĩte kwoguo andũ arĩa othe makuĩrĩirwo na arĩa ũmũthĩ marathiĩ mathiko mandũ mendete ndĩmũhe pole na heane pole kũrĩa Kĩamba nĩ ũndũ wa mũheshimiwa Koinange. Nĩ mũndũ tũrendete tondũ National Parliament ndikoragwo nĩ ĩrĩ andũ aingĩ a bata no ũcio arakĩrĩ wa bata. Kwoguo family yake ya mũheshimiwa Koinange na andũ a Kĩamba na andũ a bũrũri wa Kenya tũmahe pole. Nĩguo thengiũ. Handũ-inĩ hao pole icio nĩ twaciamũkĩra ona ngeithi no twaciamũkĩra Ndagĩtarĩ Moses Mwangi mahinda-inĩ maya maritũ. Nĩ kũritũ mũno na actually rĩ nĩ hĩndĩ twĩ kĩambĩrĩria gĩa wave ya gatatũ ya COVID. Nĩ hĩndĩ twĩ kĩambĩrĩria na already nĩ kũritũ tondũ hangĩkorwo ndigwĩciria kũrĩ andũ matoe mũndũ ũkuĩtwo nĩ COVID marutaga wĩra nake a family ĩmwe ĩyo na andũ arĩa magĩtũtongoragia tondũ ndĩragĩthura na nĩ ngwenda andũ maririkane atĩ mweri wa Julai gũkoragwo na heho. Kenya tũtirĩ winter as such. Winter nĩ ndĩra kwagĩa nginya snow. Rĩrĩa kwagĩa nginya snow. No mweri wa Julai June na July gũkoragwo heho ona rĩmwe temperature nĩ cigũaga igakuhĩrĩria harĩa 10 igoka thĩ ya 15 na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ
ona covid itanoka mweri wa June na July andu ni makorwo me arwaru muno kihuti na actually kiumia gĩa gatatũ kia mweri wa gatandatũ guthio guo mweri wa July wothe tutanakinya mweri wa 8 riria riũa rĩambagĩrĩria gucoka andu aingĩ ni marwaraga viruses iria citambagio na maniũrũ respiratory viruses na nĩ nyingĩ nĩ kũrĩ cia kihuti ciĩtagwo flu nĩ kũrĩ cia homa ĩtagwo common cold nĩ season yao kana nĩ kĩmera gĩacio rĩu ĩrambĩrĩria na covid ũrĩa tũmĩrorete ona kũrĩa mwena wa Rũraya kana kũrĩa mwena wa America rĩrĩa kwagĩa heho mũno nĩguo yambataga na koguo nĩkĩo ũraigua ngiuga nĩ kĩambĩrĩria na nĩrokire kabere tondũ no marĩ mĩaka ĩrĩa ĩngĩ tuonaga kĩhuti kĩambĩrĩria gũthiathia mweri wa 4 rĩu nona ĩrokire mbere mweri wa 2 so nĩkĩo ũraigua tũkiuga yahota gũkinya peak mweri wa 5 no gũtikĩrĩ ũĩta Ngai nĩguo koguo rekei twĩhũge nĩ nderagwo nĩ baba na cũcũ nĩ kwarĩ hĩndĩ yetagwo ya wĩhũge rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo o mũndũ ehũge na mũndũ eke ũrĩa arerwo eke yes nĩ wagweta ũhoro wa rĩrĩ Ndagĩtarĩ Mwangi wave nĩ kĩ wave wagwata wave ya gatatũ ya mbere ya rĩrĩ ya kerĩ ya rĩrĩ mũngĩririkana Kenya covid yatangathirwo kesi ya mbere mweri wa gatatũ 2020 tukimaka muno na mundu ũrĩa watangathirwo arĩ mundu munini oimĩte travel na nĩ ahonire ndarwarire actually agire symptoms ona andũ anini amwe arĩa marĩkoragwo social media makĩambĩrĩria kuga tioke ona gũkĩgĩa nganja nyingĩ ciũria tũgĩthiĩ ũguo yambatĩte gũgĩkinya mweri wa gatandatũ mweri wa gatandatũ mweri wa 7 wave yarĩ igũrũ na tondũ thukuru ciahingirwo mweri 15 mweri wa 3 na nĩ twecirĩtie nĩ ikũhingũrwo mweri wa gatano covid no kwambata tũgĩciria nĩ ikũhingũrwo mweri wa 7 ona minister nĩ anĩrĩire no tũgĩkinya June kwambata tũgĩciria nĩ ikũhingũrwo September tũgĩthiĩ ũguo rĩu wave ya twacokire kuona virus ya ikũrũka mweri wa 9 igĩkorwo ĩyo kuo no ĩthĩ na nĩkĩo twahingũrire cukuru tũkĩhingũra standard 8 na grade 4 na form 4 mweri wa 10 ngũririkana arĩa angĩ magĩikara mũciĩ tũgĩciria ici ingĩ nĩ ikũhingũra rĩ gatagatĩ ka mweri wa 10 rĩ ningĩ virus ĩkĩambĩrĩria gwĩka atĩa kwambata November yakorwo igũrũ thukuru itiahingũrirwo rĩu nĩ debate yokire ũguo rĩu nĩwaigua thukuru ici ingĩ irokire kũhingũrwo January tondũ December rĩu November yarĩka-rĩ December kĩambĩrĩria gũikũrũka tũgĩũka January rĩ rĩu ĩyo nĩ wave ya kerĩ koguo ya mbere yarĩ ya kuma mweri wa 3 nginya mweri wa 8 ũguo ya kerĩ gĩũka mweri wa 10 gatagatĩ nginya mũico wa November rĩu December nĩ twarĩ thigũkũ tũtarĩ na thĩna mũno o tũkĩmenyagĩrĩra January yagwa nginya ona andũ matiga gwĩthamba moko ona arĩa kũrĩa thoko-inĩ ndũngĩathire thoko wage kuona andũ ma relax February nginya ateti mambĩrĩria gũthiũrũrũka makĩaragia anga cia BBI cia andũ February yathiĩ thĩ biũ rĩu kamũira tũhũmũkĩte rĩ mweri wa gatatũ rĩ yambatia rĩu yambĩrĩria gwĩka atĩa kwambata na reke ngwĩre Kamau niĩ tondũ nĩ ngoretwo ndĩ mwena wa njanjo mwena wa
mĩrimũ ĩno ya kũgwatanio. In fact 2004 ndĩ mũtongoria wa kambuni twethaga njanjo. Nĩ twahingũrire twambĩrĩirie gũteithĩrĩria KEMRI ĩgĩe na laboratory ya kũrora mĩrimũ ya kĩhuti. Na nĩ ndirikanaga ngĩarĩria marĩgĩtarĩ na ngoneka ta ndĩ mũhunjio taraiguo, tondũ nderagwo kĩhuti gĩkoragwo kũrĩa Rũraya. No twambĩrĩria kũrora tũkĩgĩa na kĩndũ twetaga Sentinel. Marĩgĩtarĩ aigana ũna, mathibitarĩ aigana ũna, hagĩa mũndũ wĩna ga sample kana wĩna symptoms, gatũma in fact ndatũma messenger wakwa na ngari agakĩra sample gatwarwo KEMRI. Na ũmũthĩ eventually twagire na kĩndũ twetaga National Influenza Center ĩrĩa rĩu ĩratũteithia ona kuoya kĩrĩa. Na ũrĩa tuonete mĩaka ĩyo yothe kuma 2004 tuonete atĩ kĩhuti respiratory viruses ũguo ndakwĩra nĩguo cithiaga. Cianjagia gũthiũrũrũka mweri wa ĩtatũ mweri wa ĩna igakinya igũrũ harĩa kiumia gĩa gatatũ kĩa June, July wakinya gatagatĩ ka August ikambĩrĩria gũikũrũka, September igakorwo cirĩ okuo, gatagatĩ ka October akambata, November no ĩyo peak ndĩkoragwo ĩnene, peak ĩrĩa nene ĩkoragwo haha June, July. Nĩ kuga virus ĩno nĩ yendaine na heho, ĩcikoraga hĩndĩ ĩyo heho-inĩ, nĩ ciendete heho. Na ũmenye ona hĩndĩ ya heho andũ nĩ makuhanagĩrĩria mũno, gwĩkĩra na ũrugarĩ. Ona kũrĩ andũ onaga mokĩra kĩroko handũ ha kwĩharĩria gũthiĩ mũgũnda rĩ, marakia mwaki mambĩrĩrie gwota kũrĩa icagi-inĩ tũimire, tondũ nĩ kũhehu, maikare mwaki-inĩ nginya thaa ithano kũhehũke. Rĩu andũ magĩkuhanĩrĩria ũguo rĩ, na rĩngĩ nyũmba nacio itirĩ na matirisha magũthiũrũrũkia rĩera mũno rĩ, virus nĩguo ithiaga. Ona ũngĩrora ona ta South Africa tũgĩkinya mweri wa June na July, tondũ gũgũkorwo na winter, nĩ tũkuona ona wave yao nĩ gwĩka atĩa ĩkĩambata. Good. Haya, reke tũke ũhoro wa njanjo. Njanjo itanoka mĩthemba ya njanjo nĩ ĩrĩkũ njega nĩ ĩrĩkũ ĩtarĩ njega rĩ, na ciaca cia njanjo, tondũ ndegure ona yo ĩna ciaca rĩ. Njanjo nĩ kĩ? Njanjo ĩthondekagwo nĩ kĩ? Tondũ ndĩkũigua ti ndeto njĩkĩrĩte mũkonde atĩ njanjo no nginya ĩkorwo na chembe cia mũrimũ ũcio, atĩ njanjo nĩ ta gwĩkĩrwo mũrimũ ũcio mwĩrĩ-inĩ. Njanjo nĩ kĩ na ĩthondekagwo atĩa, ĩthondekagwo na kĩ? Tũngĩrora mĩaka igana rĩmwe mĩthiru tũrore ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, mĩaka igana rĩmwe mĩthiru, tondũ umenye ona ta antibiotics ciĩtagwo penicillin itiarĩ kuo 1890. Twacionire 19 kuma 1917 1918 ũguo nĩguo twambĩrĩirie kuona antibiotics cia penicillin ũguo, tũgĩũka tũkĩona ndawa ingĩ cietagwo suta. Tũngĩrora ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mekĩkĩte matũmĩte ũgima wa mwĩrĩ kana health ĩthiĩ na mbere mũno? Ũndũ wa mbere, ũngĩenda gũcenjia ũgima wa mwĩrĩ wa community, ũndũ wa mbere ũmahe maĩ matheru ma kũnyua na ma gwĩthamba, clean drinking water, ũtinagia mĩrimũ na kĩndũ 40%. Tondũ ũtheru ona woka rĩ, ona no kĩoro iga twĩoge moko rĩ, ĩyo nĩyo issue ya mbere. Issue ya kerĩ nĩ kuoneka kwa njanjo. Number 2, ona antibiotics twaciona itiacenjirie ũgima wa mwĩrĩ ta njanjo ũrĩa yekire. Na nĩkĩo tugaga mũrimũ oro wothe korwo no tuone njanjo nĩ twarũa naguo, ona no tũũhote na tũweherie nginya kuma thĩ. He mũrimũ wetagwo ũhere, smallpox, nĩ ũndũ wa njanjo nĩ twaũninire. He mũrimũ wetagwo polio, nĩ ũndũ wa njanjo nĩ wathirire, ndũrĩ ũrathira biũ. No Africa ta Kenya tũtiĩrĩga kuona case, ũtigarĩrĩirio bũrũri wa Pakistan na Afghanistan, na ona twaweheria kũu nĩ wathira nĩ ũndũ wa njanjo. Nĩ rĩrĩ gwenda point hiyo twambe tunyite ati njanjo ni cia bata thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ.
tugithondeka njanjo tuthondekaga njanjo nigetha twakuhe utari murwaru ungigacemania na murimu ucio ndugakuhota na tuthondekaga njanjo na kumenya murimu uyu ni uriku urehagwo niki kanyamu kau ka urehage for example COVID-19 COVID-19 ka virus kau gakoragwo kena to spike ri uguo crown iyo ri na getagwo corona tondu ni kari crown ri in Spanish corona ni Spanish githungu ni crown virus iyo no ginya tungiamirorire tuge atiriri ururu wayo wiha twamenya ururu wayo hari riri either virus iyo ya COVID tumioe tumenine hinya wa kurehe murimu no tutige ururu wa gutuma wona waheo vaccine wona waheo mwiri waku ni ukuruta antibody no anyita koguo vaccine either ni virus kana bacteria kana tuge germ oro yothe irerehage murimu tumeninaga hinya germ oyo kanyamu kautuka kanina hinya ga gukuhe murimu no tugatiga kapati karia gatumaga immune system ione ikamenye na kwoguo rimwe no tweherie indo imwe tutige kanyamu kau virus iteyo tumitaga split kana inactivated na no tuhuthire chemicals ni undu wa kumanina hinya no tuhuthire urugari kana heat number 2 type no twike oguo turute o kanyamu kau kari noruru na tugetaga antigen kau go ikitu icinge tute tuka harvest ona twaka harvest ri tugatherie twagatheria ri riu tuthondeke njanjo na njanjo ino ya COVID-19 niguo twikite imwe no turute eyo tumitaga antigen kwoguo in simple terms vaccine ni ka patika virus kana ka bacteria irehage murimu tugagathondeka laboratory-ini undu twakuhe gatingi kuhe murimu no nige gutuma mwiri waku ukone no thondeke thigari cia kuhurana nako koguo mwiri no wahenio ati no atakwo wathondeka thigari cia kuhurana nako nigetha ririo gacemania na virus iyo na battalion ri ukahota mara moja kurua na murimu ucio na vaccine iheagwo mundu utari murwaru murimu uriku kana uriku vaccine ciothe yani murimu ucio mundu utari murwaru murimu ucio mundu utari wacemania na murimu ucio no heagwo vaccine vaccine cigana ona rimwe tuhuthagira mundu ahana te kurwara tariu ungirumwo ni ngui ri murimu wa kurumwo ni ngui na tuga mundu angirumwo ni ngui atengere muno aheo njanjo tondu murimu ucio ngeingira uhite njanjo ni wakuraga koguo vaccine iheanagwo kwi mundu utari murwaru murimu ucio no ni marauga atiriri no ni tugugiuka hari mirimu ino ingi tiga ucio iria hi ingigiria mundu aheo njanjo angikorwo ni hari otiga murimu guo mwenye wako ni ta corona riu ndagitari Moses Mwangi ni muthondekete njanjo nyingi muno kwi njanjo ciumite AstraZeneca nga Oxford kwi njanjo anga ya Russia kwi njanjo anga ya China ni hakinyete andu mundu akayuria riu niri kunjaga ni naku tondu ati kwi mwangaira atumatha kame mate gatha mundu agande mwiri ndeto nyingi muno cirari horo wa njanjo ingenda utherie
twambĩrĩria gwetha njanjo rĩ rĩrĩa mũrimũ woimerire he maũndũ matatũ marĩ na bata. Wa mbere nĩ kũgĩa na kĩndũ twĩtaga diagnostic kana kĩndũ gĩa gũtuonia wĩ mũrwaru, na ko no mũririkane tũtianinire ciumia 2 tũtarĩ na reagent ciatambirio thĩ yothe atĩ nĩgetha wathiĩ wona warutwo thakame kana warutwo kanyamu ka iniũrũ nĩ ũkũmenya. Ĩyo ĩtagwo diagnostic. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ gwetha ndawa cia kũhonia ciĩtagwo therapeutics. Tukiambĩrĩria gwetha ndawa cia kũhonia. Kĩa gatatũ nĩ gwetha njanjo. Na process iyo yothe rĩ nĩ kuaga kahinda. Na ndarĩ o haha na ngĩmwĩra kwĩna njanjo ta magana maya merĩ iragerio ci stage different. Ona rĩu tũthiĩ tũrarĩkia aca kũrĩ ona ingĩ gũka na so far kwĩna njanjo ta 10 na ici na igĩrĩ iria cia available. Na kũu nĩ kũhotana kũnene tũhotanĩte ta medical scientists gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũcio tondũ in normal circumstances njanjo kũmĩkũria yoyaga ihinda rĩigana atĩa? On average kuwa miaka ta 10. No rĩu ũrĩa tũragĩthiĩ tũhĩgĩte rĩ na technology rĩ rĩu nĩ tũrathiĩ tũcotenete miaka, no on average kuwa miaka 10. Na no nyende gũ clarify tondũ kũrĩa andũ mareciria nĩ yonekana ihenya mũno. Njuge atĩ mwaka wa 2003 he mũrimũ watuthũkire kũrĩa Guangzhou wetagwo SARS. Na virus hiyo nĩ corona. Nisiyaruruka rimwe neno. Rĩu ona scientifically iyo ya tuthukire 2003 tumitaga SARS-CoV-1. Halafu 2012 gũgĩtuthuka corona ĩngĩ yetagwo Middle East Respiratory Syndrome MARS ndaririkana 2012. Nĩ wona kuma 2003 kuma SARS yagĩũka rĩ nĩ twambĩrĩirie gũstudy kanyamu gaka ga corona na tũgĩthiĩ ũguo tũkĩmenya ũrũrũ wako. MARS ĩgĩũka na ndĩathire mũno nĩ twahotire kũmĩ control. Ya mbere nĩ yoragire andũ ta 770 kĩndũ. MARS ndĩoragire andũ aingĩ, no andũ aingĩ nĩ makĩrwarire. Kwoguo corona ĩno ĩngĩ ĩgĩũka rĩ already twĩna idea ũrũrũ wa corona ĩno wĩha ũrĩ ka protein gaka gakoragwo koimirĩte getagwo spike protein. Kau nĩko gathiaga gakehutĩrĩria thĩinĩ wa cells cia maniũrũ cia mũmero cia mahũri na ingĩ ikoragwo thĩinĩ wa mĩkiha ya thakame na kwĩ ingĩ cionekaga na thĩinĩ wa nda. Cells icio nĩ ikoragwo na harĩa kehutagĩrĩria. Nĩ ta safi na kuburi. O ka virus he harĩa kehutagĩrĩria. Ta rĩu ĩno ya SARS ĩno ya 2019 rĩ na ciothe rĩ ciehutagĩrĩria cell ikoragwo na receptor ĩtagwo AC2. So vaccine icio ciothe 12 ciothe target yayo nĩyo nĩ ĩmwe kũrora ũrĩa ga spike protein kangĩgũthwo. Kwoguo no matter kana nĩ ĩrahũthĩra kĩndũ twĩtaga messenger RNA nĩ ya gũthondeka ga spike protein nĩgetha mwĩrĩ wakona wambĩrĩrie kũruta thigari cia kũrũa nako. Kana nĩ ĩno ya AstraZeneca, ĩyo ya AstraZeneca nĩ ka protein kau ga spike protein no to nĩ kanini rĩ gakanyitĩrĩrwo na vector kana kĩndũ gĩa gũgatwara adenovirus itarĩ in effect. So ciothe vaccine icio ciothe iraruta wĩra ũndũ ũmwe na ciothe iria ciandĩkithĩtio ciothe nĩ njega, nĩ ireka ũrĩa turenda ciĩke atĩa. Turenda atĩ wona waheo njanjo ũngĩgacemania na virus ĩyo ndũkarwara atĩ nĩ ũkũbatara gũthiĩ thibitarĩ. Tondũ andũ arĩa mathiaga thibitarĩ tondũ nĩ marwarire
kwina andu aingi muno mena virus ku na matirathi thibitari ona matiui matire na symptoms andu acio nio mathiaga oguo eventually kona ni mekubatara gutwarwo ICU na andu acio amwao nio mathia magakua vaccine ici ciothe ni irarigiriria andu kurwara murimu serious severe disease ciothe 100% kwoguo ri ni anja yakwa no ngwire vaccine icio ciothe ni njega iria ciothe ciandikithitio ni muracigeririe pio na muracigeria wega na muracigeria nginya kurithio andoiro tondu taru he mundu murandikitwo gatheti-ini akauga njanjo ici ni ta cio hindi ta cithondekeirwo ruruka rungi andu a ngothi ingi tithu ni mutugeretie nginya ithu mutana tuhe tugika trials kugeria njanjo na igeragio kuri andu a grupu ciothe taru eno ya AstraZeneca turahuthira guku Kenya ri ona ikidevelop irakigeragerio kuria Kilifi ni Kemri akorwo ni ya Pfizer ri na ya Moderna ri irakigererio South Africa njanjo icio ciothe ni igeretio taru ya AstraZeneca ndi confident tondu ni igeretio guku Oxford University kuma tene ni tukoragwo na collaboration nao kana uhoro wa gwika research nao na Kemri na University ya Nairobi na ni kuri centers na kwoguo ya AstraZeneca nigeretio ku nigeretio nginya guku nekoneka ni raruta wira no kukiri na imwe itageretio no ni igeretio mabururi mangi na ikoneka ni raruta wira no haria turi scientifically tungienda dawa kana njanjo igerio ne prove ni raruta wira hari andu airu andu eru andu a brown tondu gutuika ni raruta wira kuri muthungu wa UK no aya kuruta wira kuri mundu wa kuri Latin America so undu ucio ni very very important but generally ciothe haya ni geria ndenda tuhumuke no riri ni ndathecirwo na njanjo ndiagaga moimirira mangi taru kuma ndathecwo guoko guku ne njiguaga gwe kuritwani no ni kurathi gukimbukaga ni mogoti mangi mariko kana ni mewi ni undu uriku mundu angigwa riu tigatani mundu athecwo njanjo ici nigetha andu metikire guthecwo tondu ntamangathetie njanjo generally ciothe including ino ya COVID tondu mundu ti murwaru itihana dawa rimwe no tukuhe dawa ya malaria dawa nduru tondu ukiri murwaru na waigua nduru ndukumaka no njanjo tondu nduri murwaru side effect tutiendaga riu side effects kana maundu maria meho ma COVID-19 gutire na side effect nene gukira njanjo iria ingituheage ciana na kama wa uthiaga watwara mwana waku akaheo njanjo ri ona nduri woria ndagitari njanjo eno ni njega kati njega ni ikoragwo ituiritio na riu toguo raigua ri waheo COVID-19 tigane andu ara magitigirite cindano ri ugwitigira cindano twandi ni uguthecwo no akio ri ona wathecwo ndu ona hatire ruo hatire no thutha wa mathata kuma matandatu uthie mathata 24 uguo ni ukuigua guoko ni kwaritwa ni ukuigua mwiri ta wagia na ukaigua toranogerera wahota kuigua ona kuri andu mahota kuigua ta marathithina kuri amwe mangigua ta marathithina no ngirora ungioya thermometer umaroreri matire na fever no ni ukuigua mwiri toragia no rugari na thiku imwe kana igiriri no igue ta wagonderera andu amwe no maigua uguo na matiagirwo ni kumaka tondu side effect yore ni akuga atiriri virus vaccine yore ni raruta wira tondu wira wayo niku challenge immune system yaku nigetha irute thigari thutha wa 48 hours ginya 72 hours thiku igiri ithatu uhoro ucio gekatea ugathira no kai uhoro gutire na side effect ingi acha tungiuga njanjo weri na muhuhu wakuga ati uhoro wa kuganda thakame clotting
uhoro wa kuganda thakame watumire mabũrũri ma Rũraya, France, Spain, Italy na mabũrũri mangĩ mambe marugamie kuhuthira njanjo eno ya AstraZeneca. Muhuhu ucio tondu uragitambio ni andu aria makiri okuo ri investigation yekwo ri eke ngurie Kamau ndiuka ni wona andu manunuhaga koja rĩngĩ okĩra rũcinĩ ethamba amira akanunuha ona inamĩrĩire ũguo kona thakame yoima thĩinĩ wa population rĩ tũngĩrora thĩinĩ wa population ya Kenya rĩ ko nĩ tũigaga record citũ wega rĩ no tũkorwo tũkĩmenya handũ 47 million rĩ kũrĩ andũ aigana ona manunuhaga tũngĩrora ũhoro wa kũganda thakame rĩ kũrĩ andũ magĩaga na clots tari we ũngĩtemwo haha rĩ no marĩ thutha wa 30 seconds nĩ homa kũrĩ andũ makĩragia ndagĩka 30 o akiuraga thakame no anyita tondu hena disorder iho riu kwoguo ri uria turarorire ri ta riu kuria Ruraya ri handu ha njanjo 17 million njanjo 17 million ciaheanĩtwo cia vaccine ino ya covid andu 37 peke yake makioneka mena clots. So investigation irekwo tũroiga atiriri njanjo tutana mireheri yambĩrĩrie kuhuthirwo ni andu aigana thĩinĩ wa population makoragwo na thĩna wa kuganda thakame maratarwo twaheane njanjo ri ni andu aigana mena thĩna wa kuganda thakame matarwo ri kuroneka ati njanjo thutha wa kuheo njanjo na mbere yo thĩinĩ wa population kana thĩinĩ wa uingi wa andu uhoro wa kuganda ndwongererekete uguo ni kuga ati kuganda gwa thakame kwa andu acio gutihutanĩtie na njanjo wanyita no nginya tu establish na githugu kindu twitaga causal relationship kana undu uyu wona ni related na dawa no waheanire so far ni tu establish ite ati the vaccine ya COVID-19 ya AstraZeneca ya Pfizer ya Moderna gutire onemwe irarehe uhoro wa kuganda thakame thegio githomo kĩritũ ndĩrathoma mũthĩ twĩ nawe mwĩroreri na kai virus ni kanyamukoru yani ndũngĩkona na maitho na nĩguo kanyaririre thĩ ti kĩndũ ũngĩona na maitho nĩ gĩkĩ kĩratũ ona ndũngĩkona na microscope ya kawaida acha ka virus ikonagwo na electron microscope ĩrĩa mũrĩkangaga ni kanyamukau gatikaraga gego iki ugo ikarite kana uri na bacteria yo nyene ri ingikura thiini wa media ka virus no nginya kehutiririe handu kiga kana cell ke kubatara cell na nikio turoiga tungikira mask na twithambe moko ka virus gatingiona ha guikara tondu na gaikara ha bench-ini na no gaikare mathaa maigana ona gatire go iki kena kapati ga cell nige gucoka gakue ni kanenda kuria eni kunyitirira handu so ikage haha guoko-ini ta haha no nige gu survive handu ta haha virus ni tunyamu very interesting o virus ikiga kiria yendete he virus iria iturehagire mirimu ya cancer ya ini cietagwo hepatitis kuri hepatitis A hepatitis B virus hiyo yendete guthie kuri ini ndengithie kwi mara nikare nyarire gaka ga COVID-19 ona ungikorwo we na kironda haha gakugwire gatingikura no nginya gathie kehutiririe cells icio ciena AC2 receptors na ikoragwo maniuro ikoragwo respiratory ginya haria thi na ni kuri imwe cie thiini wa blood vessels ingi na handu hanini gukunda na nikio
ore turathi no raigua andu mena symptoms cia kuharwo tondu kwina ACE2 receptors imwe cionekaga thiini wa nda ketohomuke na kai guthoma ni kwega ndagitari no igwo uratariria uratariria maundu mau yani na njira imwe huthu njega mundu akanyita uri oroiga no tiga wathire thukuru ni ngai ni guthie thukuru na mundu guikara agithomaga na kwenda andu mamenye ni atia tondu mundu amenya ari ucoke okire ri wateithika na kiwateithia mundu thengio tuikeria tugicokereria ni tukurora ciuria na maoni iria muratuma guku studio umuthi twina mugeni umwe tu ataririe uhoro uyu baraginyo ataririe ginya tunyite twina Dr. Moses Mwangi wa cieko na thayo kuma county ya Murang'a na turari uhoro wa njanjo ya COVID-19 ndagitari anyuaga gatubia ni areherwo ni goke